Mwiroreri wa Kameme TV we mwega haria hothe uratwamukira karibu sana mwihoko witu ni ati muthenya waku wa Sunday uma muthenya mwega wa irathimo riu haha niho tukoragwo tugomanite twina andu na athuri akweka gitio tukara njungwa tukariria maundu maria me bururi-ini kiumia kiu kirathirire ni turahurukirie jamba ya bururi Mheshimiwa Kenneth Matiba no maundu maingi muno ni mekikire muthenya wa kana kuria mwana wa Murang'a maundu matumite andu maria na maya nimo tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi maundu megi ugaruri wa gatiba ni manyitithitio thinga mwena umwe ri uria kuroneka deputy president ni aratongoria andu aria maroiga gatiba ndi gucenjio na gutire bata wa gucenjia watho wa bururi nigetha andu amwe meyonere mawira kana guthondeka iturwa iria cingioneka kari cia gukenia andu amwe no nake mutongoria mung'ethaniro hihi ndika tungweta mung'ethaniro rita riri gwiciria okono ni magicenjeti no tumwite mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga nake ni aroiga uhoro wa ugaruri wa watho uhoro wa ugaruri wa gatiba ni undu utaracoka na thutha gatiba no mwaka egarurwo na ona githie na mbere akiendekithia gukorwo na thirikari ya matena matatu national government county government no tucokie provincial administration province ya tene maundu macio mothe gwiciria maya nimo megukorwo metha-ini muthenya wa muthi hamwe na mangi maingi no twambe tugeithio ni Mheshimiwa Gakuya no gitwire kiumia giaku kirahana gate Mheshimiwa. Thengio muno Gatonyo wa Mbogwa haria mwiroreri ari aria meguku ituri-ini cia bururi ona aria me diaspora ndamageithia hwaini wa muthi na kiumia kiega twatinda wega andu ni mathire kanitha twakiuma na muthenya na tinda uruto gutikiurite muthenya ni utohire ihinda no tuge no turakirwo mbura no irathie na mbere riria ngumbera kuria mari mundu wi handu hangi handwo kindu haria ri atige gwitikira kurirwo kugaya mbura na kiongo toye mbura no na kumekandira kanyamu ona korwo yukite hana muyurori no sawa itanathie tutige twamegetha yes oho tuna muthuri tirefo kwera atia Mheshimiwa we mwega ni kwa muno karibu sana ndageithia mwirori wothe wa Kameme yes na njuge wiki ni koretwo njega although toria akiuga mbura no ni koretwo ina maundu maingi na ni ngwira andu memenyerere muno oguo makoretwo makirwo matige guthie kundu mangikorwo hihi ibarano ituike kana kundu kwina itondu nikio andu marakuo na andu ni maiguite na ni meritwo koguo metikire gufuatira na still barabara cia taru kuma Naivasha ginya ona nikiro na Mheshimiwa kuingide kinyite jam ni nene koguo dereva mamenyerere muno magithii na bara tondu bara ici citu andu ni makigeire ngari bara ici citu nacio ciina mathina maingi o toria mukionete true ugoiga utia kungangana na roi runite handu hari horerwo tiga kugera tiga no gukire uguo uhoro wigie ugaruri wa watho wa gatiba no nyitithitio thinga kwa tuika tubati gukona thirikari na matena matatu andu maroiga hindi ria Raila Odinga hihi oigondo muno na kinyeriria na thaici uguo thutha wa handshake twetikire referendum no happen wone wakwa Gatonyo wa Mbogwa ni ati tutiagire uko tukihura na baradu nguni undu wa constitution katiba tikindo casted on a stone katiba thondekagwo ni andu na katiba sovereignty ya katiba ni Wanjiku guguo ri Wanjiku angigwo kirato ni kia muhinya biu no we na uga wa mwisho wakuga haha ni ha mendo haha na tweherie biu haha na to delete uguo uge wa mwisho nduri na Raila uge wa mwisho nduri na Ruto uge wa mwisho maundu macio magire gukorwo mari healthy debate no the debate yagire gukorwo ati thina iguru kana kundu kwa tuika ati ni koragwo mundu ku propose mahetia na njuge uguo Raila aroiga ri ona kenda ngirasimisha katiba cenjio na Ruto ndagiuga ati no wagire kuga ndigacenjio andu nio magire gutua itua ria mwisho na nie nguga Gatonyo wa Mbogwa thiini wa bunge ri ina andu aria marugamirire andu koguo ri andu acio ri mena itanya riao na ihinda riao na ne mekuga ria mekuga macio marugamirire Wanjiku kuma hau ri gutiri hindi tungithie referendum Wanjiku atetikirite no mwene mbeca no mwaka thugunde mbeca guthie referendum ciiko ona gwitikira itisho irongererwo ni Wanjiku gakorwo taxpayer koguo no gakorwo akihandu acio mawira o ne kuga ne kwenda
kana rekwenda Gatonyo wa Mbugua na riu tharia tukinyire he kindu tata tuiguthanirie thina wakati bere yaikwo katiba eno iho ni tukoretwo twina kindu gitagwo 1/3 of either gender thini wa bunge na nyamo ni turahire gaca tamungima ya parliament turageririe kumirora ikarema tondu bunge already ni bloated parliament ina makiria ma 340 tucoke turehe o ingi ona gwa guikara no tukiambire kumemomora nigetha kiona gwa gutwarwa ningi murigo uyu no wa mundu ra wetagwo Wanjiku koguo Wanjiku ahiko gwe kundu kumwe gwa korirwo ni kwahetukire na ndarenda tondu no mothe ndionaga kiruga mwana kihoto gya kuga icenjio nigetha tuhe andu ite cia nomination actually kwiragwo icenjio tunyihanyihite cia ubugu ni tugiwa tene kuongerera ri ni ugwati koguo Wanjiku ni aheo mweke na ngoro ni aheo ona aria metaka meka opinion pool ni mathiuruke matwire muingi uroiga atia ni ciugaga uria itire na thina ona cio ri kana ciugaga uria mundu ria reke ngwire ona cio no ikwagiriria koguo ri nigetha umenye murugamo wi habasa no turigie handu ruhu ati we ukaigua andu aku marendona uria ungi andu akimarendona uria ungi andu akimare finally no muhaka turane haha niho twagire kurugamira na nitugutarura gatiba no uria gukura Gatonyo wa Mbugua gatakate gaka na githurano gikenda kwa mweri ya 2022 utire nifurano twagire gukoro nayo tondu riri kundu anyita bururi uyu ndungicoka cokio githurano kingi kia referendum tucoke siasa cia gweka campaign cia marigo na macungwa bururi uyu no yokuri urenda guthinikana kiuchumi mundu rutare na bata na bururi uyu no ngitura tucokere no ni ndie na thina na gucenjia katiba ni yagire gucenjio no tigatagati gaka either ebeso na 2022 election ira meguo reke twambe tukithie miaka 5 eno tucokie bururi hara wagireire ni tuguceria indo cia gwika cia referendum na gekorwo na ari ya implementwo yothe hari akinyite okay ni hakwa ingiona ndiagiru ni gucenjio niagiru ni gucino tutiagiru ni kwanjia kuga ati tukorwo na thirikari ati kwina prime minister ngaki maundu mau mothe tondu ria ironeka wega ni ironeka ati hihi ni mundu urethera giti na andu aya ni ta kugeria marageria mundu aremwo ni guthie kwi Wanjiku kuhoya kura akanjia gacira kangi niguo agie na utongoria katiba gucenjia ni important ina maundu maingi waroko ni ta issues iria ciho ni nyingi cingenda kurorwo na ni gakinyite handu ha gucenjio no na tugiuka gucenjia katiba reke tutige kwirwo ati tuthire referendum to uria makanjia guku ka hype ya ati ni katiba turacenjia ikorwo ni political alignment ya 2022 actually yo ndatha icio gukurerwo tiguo ndauga riu koguo ri andu riu ri miaka eno 5 handu ha kurutira Wanjiku wira ri ukore ni siasa ingi cianjia tondu riu haha hena andu eri marenda gucinda na hinya hena deputy president na hena Raila riu o ni ararega no ni akauga ni tuguthie koguo marenda kuraria no wina political might ni ndu wa kindu gitagwo 2022 koguo ingiuga ithu tutige gu subjectwo tondu ithu tugacoka turihe igoti na ni turi habia nyingi muno true koguo ingiuga atiriri ingikorwo he undu abunge amebunge mangika tugerie ku include referendum githurano-ini gia 2022 eciuria ciurio that time no hakorwo hega no mheshimiwa Raiga ati tutige siasa ati nigetha tutigathinikane uchumi which is true by the way uguo Raiga niguo no already ona tukiaria uguo hindi ria gwatuika ni tugucenjia tutigucenjia already ni siasa enough mutu wa mbere ni ati Gatonyo wa Mbugua gikeno kiria twagire gukenera ta bururi tire ria twigucerio ni cia ciotati ni ndigwiciria Raila arokire nigetha tuthii na mbere kugia na ngucanio thiini wa bururi wa Kenya ati tondu ni ndirenda giki kana ndirenda na ndikuona gukinya handu ati korwo siasa ire gikuo ni Raila against Ruto icio tigũkorwo ci siasa cia gwaka bururi uyu mundu uria kurituhirio wira ni incumbent tondu bururi uyu ukuthie na slow pace uhoro wigi gukura tondu andu macoka ati ni ndorona kacia jeti icio cia no neho turi koguo no muthamaki wa bururi arugamire na njuguma yake oige ni ndoiga njira nino na makiria andu aria magire gukorwo makirora muno matikoime nja uhoro ni andu aria me thirikari-ini tondu thirikari niyo ina inyitireire everything mundu wi nja ya thirikari-ini no ari uria kwaria naku no ti ukorwo wewe na gituro gia thirikari no ko no rari ndingi campaign itha ici tweka campaign miaka 5 murulizo na ni urenda tukorwo kuri ndu tugwikira Wanjiku
no twambire turigana rwothe kwona development turenda tugicokie tugitojie bururi utatine na yo ni njira ya gute bururi na kuigira bururi makumbe iguru koguo ni ndiroiga irema iria turabatire twina matuko twagire kwamba protect twambe tuhote ukorwo twacokereria kiria turateire to bururi uria kagura gatonye haria turaukinyitie na ithurano mweri kuma mwaka mugima nuthu kuma June to mwaka wambagiriria June wa thirikari kinya December turakorirwo gutiro tureka no gukripo economy umuthi budget cia bururi ira budget cia development kinya area imwe cia recurrent expenditure gutirana choice tika gutinia tondu tigira hotikire gukorwo ke implement ka mbere ya June no rathi uguo aikorwo tuna makenia ma bilioni 40 tutaneka na riu tucoka tuge twigithua tucoka twamberie siasa tukorwo tutire na bata na bururi uyu gatonye bururi wa goto na bata naguo siasa na ciambe cigwo makumbe-ini na hingirwo yes na andu matigerugano tutinye ndiraga gutikario no tutige macindano macio twina mo muthi na andu aria twina wa ngoro ni atongoria kuma MCA kuma magavana maitu kuma maseneta na MP andu ba mecirie kira marathuri no Wanjiku tondu Wanjiku ndana muthuri macindano wa gutire magithiuruka makiuga 22 maundu maya ni maigo parking tondu tutigikirie 22 tutage umuthi tari gukiu tungihota kuga ati urenda twaririe horo wa 2022 na ona tutire turona 2019 ona tutire yes katonyene tuthii kahora na mahinda na siasa no igukinya no wona twaciakiriria ithui na makirithu twe thirikari-ini ne uhuru twaikia githaka na ndatire handu muthumuri ucio na 4 agenda ciake 4 pillars itingikinyanira na maheni matheri ukorwo wira watu na legacy yake ni kuria kura ate control ta muthamaki no horo wigie kiama giake andu aria mekiama gutuika ni haro ya uteti matige na aria mekuremwo gatitotonyere munene niwe munene ni amera mathi paki mundu ahure siasa enja no tie thini ni ngiuga atiriri actually andu aria mararituhiria mutongoria wa bururi ni andu aria me thirikari-ini na ni uraiguire akiuma Muranga akiuga andu ni matigutire mafuatite deputy president magicaria gite kia deputy president yo nao na ni aya me bunge koguo ri ni merwo tumamurikite uguo na Wanjiku ni oi tondu nio maroka makanjie kuga turenda ikugeria gukenia mutongoria deputy president tha ciothe na ungitara nio matura mathia maikaga ate ko ni no njuge Wanjiku erorere kwanza cimaratinda makifuatana na matiraruta wira kwao kwa kinya 2022 macuhukio kufuata dito matireka andu ndo mareka mabe macoke taru macoke constituency ciao maro Wanjiku uria merire Wanjiku wa constituency ciao majie wira na ngugo gwa haita tondu ungirora right now uria mareka mathio handu makanjie kwaria 2022 mundu akauma gwake agathie kundu kungi ati mathi kumagarania na kiria mathie gwika ni siasa turagwo mathi maendelea micemania mundu ni acoke gwake arute wira tondu ngitara Wanjiku ena thina ini kuna tu atonyere ngwire ungirora taru garamere kureho ni mbure na ori garame no mabarabara darasha na indo nyingi muno iguthukia red blend andu maikuru no utatime kuinari distraction icio the igakonaki umuthi wewe kiria ugeka campaign weruye andu ati ni barabara ni matawa ni kina wabe ucoke uriganirwo ni kwamba guthi gwaka uchumi uri ugutuma ucokerie Wanjiku guoko wambiririe rhetoric ni gwira andu matigana rhetoric na miaka 5 he siasa ni takirima itathi na iguru yes siasa tukaci batara gucika mwaka umwe turikania nacio gatonya ungirora mitambo ya kiriu uria kurario kuratuika hena itanya actually ni aritukia ni ateti hena itanya ria kwaga gucokia guoko kwaga kuriha thiri ya kweheria deputy president ni gatonya wa uguga kegwira frankly ni nguga hari andu marate makinya na andu makagia na guoya na makambaria kuona entry ya Raila Odinga thiini wa gukorwo tari mundu muhimbirie handshake ni munene wa bururi ta kwina matanya moru negative matanya ma muthamaki wa bururi ndirakwira ni kurangira bururi o economically tondu kai bururi turakienda guthina maru to kurwo no matanya nigu turakiendaga na ngikurwo
bururi uyu ni ona riu ni kuona dola igicuka igoka 9 ego 99 ndera irapura ci tondu confidence ni cioku no tirire ati bara no gucanio ne farafara maundu macio matingiteithia bururi uyu ni ndera kwira andu makiria tondu munini wa bururi ena jaba ile kire thutha wake na ndire na uru nao na ndira mawicira maundu mega no ni mahinda maria marahura siasa icio matari magiriru ona ndagika imwe ni mahure siasa mahinda macio magirire tondu bururi twatwa ni siasa tha ici itikahora na tukwambata nacio miaka 5 na already it's on mwashima ugorega niguo idea ri kwa gukorwo guo yes no ri ugore tora tha icio guturaria nehi maundu maya no ndio kana nima tondu no bururi tha ici ni agire gwetana PG ete andu akiothe amahuibu no ndukirorere bururi ukirorio githaka-ini na witikire na ni wendereva tondu we steering unyitete uguo arauga twike ndakaugirwo public-ini andu aya ni amete ni anini muno twire less than 3000 andu aria thure ni raia kuma mubunge kinya MCA ne twothe andu maikare haria ere andu uria kwenda tuthie na mbere ona guka bunge to ne guka bunge next week maundu mamwe mama ni atanye ni getha andu mamenya kuria mara waigwa Milton ore sidetia rebo oguo ngugite kwina andu mena interest ciao cia 2022 true marageria gwika realignment niguo mahote kuingira niguo onake mutongoria deputy president ajie kuona ena jamba niguo akama reward politically ni ngauga atiriri Wanjiku na ithu ni tuikare twi maitho tondu andu aya ni maratuhingica andu aya ni maratuhingica andu maraiga kwina itanya actually gatheti omothe kwandikite kwina andu makoretwo magicemania oria sonkwegite kama cemanio handu tuku fulani kana secretariat riu naguo ri thina riu ungitara mundu confident mundu uramenya uria arekana ni arutire Wanjiku wira ndagi gukona guoya ni ngiuga atiriri ni matige guoya tondu ungiona guo ni guoya tondu ni maramenya he undu matareka oni mathi marutire Wanjiku wira metere 2022 tondu Wanjiku no geka atia taru mundu akianjie kuuga horo wa thiri ucio kugite ukaigwa ningi andu makiuga ati magiru no gucokia guoko maundu mau mothe ni makwiyumiria na siasa ni igucenjia na no ndaugire haha 2022 guo andu mareciria tigwe gathie tondu maundu magukorwo macenjetie muno na Wanjiku gukorwo enlightened itondu taru ri ungitara andu marakua ni mabarabara ukona ni mbura yaura andu magakua riua riara andu magakua na turi na atongoria ati athure agakuya haha na bara taru ungiuka ciroka igekaga ati koguo ni twagirwo ni kuria atiriri taru kuria gwitu na Ivasha ugakora ati mbura yaura nginya na mikawa ni ingirire mai Wanjiku agwika atia na ritu na atongoria true unfortunately Mary Mweteno ni rarehe tension mweshimwa kundu kumwe na kumwe Donald ta MPs a Kalenjin makiuga kwina matanya ta maya maundu maya mothe makarehete maundu maya uraiga makamae ndereo megwikinyanira atia gikotension tesi adanduara raiga the handshake is dead it's not there ni ndo ngoda kuga miario eraririo ndikuo bunge na ni ngoda kwira munene wa aria ingi thini wa bunge nduri hindu wetu ugagira thirika ndungiugira muthamaki wa bururi ona agithie kuhandisha kinarera ndahoire mundu rutha na gutire mundu aerire ni ndirari umuthe ndungituika ati no araria on behalf of the president na muthamaki ndagutumite uthiuke no that is me nguganira tole kirari bunge na no arahingurire ndo cia kuga handisha kinengu no rego na kwira andu aria mari ayu URP mbere tutananyitana tutuike Jubilee ni matige kuhana tamena ndeto ciao cia mwanya agoro Jubilee ni imwe ikare ri united nimwe tondu ikare rimwe no gutigo tuga ta kuria andu ange marathugunda ndeto ingi ange mataramenya kiuria ni kana nimwe no haria tukinyete ne ndona njetukanu tondu miarire mararia tio turaria na ithu turi Jubilee o imwe na isi mararia tutiracimenya ndireuga ona ngikiuga ati handshake na ndariho andu aya matige gukorwo manyititwo ni guoya tondu guoya ni guora manyita mageciria no korwo ndeto no una ndona thaici muthamaki wa bururi mena Odinga ni mafoma kamite ya 18 yes itongoretwo ni center wako na Haji Senator Wako Haji among a committee of 14 advisors appointed by President Kenyatta and Raila Odinga to bring to fruition peace pact. Hadiri rugano rungi.
maundu macio ri ndungigiria mekeke tondu peace niyo turacaria thini wa bururi uyu na thayo noguo ngituma bururi uyu korwo githerema ni nguga andu a mena ngunyirire na guoya manene guoya na mamenye atiriri muthamaki wa bururi ndathamite kabathi gaka niwe ndereba na go niwe ndereba ri na deputy president niwe deputy president guoya ni utigana ona guo no kiria kirarorwo muthi mambe marore mambe mekire iratu cia uhuru maguru-ini mao meyuria atiriri korwo niyo maratha ici matingenda bururi wina thayo nigetha ukure ni agiguru turenda gukura tutigitigire na Raila na Raila ndari tutwari bora mukia hinya yes ona ni ngiuga atiriri mangikorwo ni mendete mutongoria wa bururi ri ni matige siasa icio mena cio no reke turore history ya MOUs of course ni hari na oiguano ati miaka 10 then 2022 deputy president miaka 10 no MOUs bururi-ini wa Kenya ciana korwo na ka history so doya hihi where they founded ati tondu kwana kona tu MOU wanaigua kuma hindi iria ya Kibaki tosha even before that no na ukiuga guo ri ni no muhaka ukorwo he kindu ra base na kio taru ri andu aya mena opportunity ya kurutira Wanjiku wira ru ukikira kurutira Wanjiku wira na ru wambe wone mutongoria bururi already angikorwo ngihota kwa achieve agendas ciake iria inyari 2022 ri nene hakorwo he haritu muno angikorwo ni andu aya mareka atia actually nyitirero hau ni tuguthie break na ni tugucoka kiu hau niho tukwambiriria MOUs ciana korwo ihana bururi-ini wa Kenya ndogathie haraya ni turacoka thutha wa ndagika itari haraya